Thank you. Hello, Pastor Gitahi. Yes, fine, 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 Mr. Barothi. Ĩĩ, nĩ ndakena nĩ gũkũigua. Ona niĩ ngenete mũno mũno tũhoreirio nyũmba. Okay. Ĩĩ, tũkarahuhwo. Ĩĩ, ndakwĩra ma no kũrĩa mũciĩ. Rĩu niĩ ndagwĩta mũno tikwenda tũrore cia corona ĩ. Ĩĩ, Eh, tondũ nĩ tũgĩciarĩtie mũno. Ĩĩ, nĩ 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 nogetie matũ tũrenda ũhoro ũcio ũthire. Nĩguo nĩguo. Rĩu hwainĩ wa mũthĩ ngwendaga tũmũrĩke thigũkũ ĩno ya Easter nginya ĩkinyĩte handũ hakuhĩ riganĩre. Ĩĩ, biũ ona andũ mati ona andũ aingĩ ngwĩciria matiraririkana. Ĩĩ. Biũ. Nĩ ngwendaga tũkĩmĩaria hanini na tũgĩtaũkwo mũno bata wa thigũkũ ĩno nĩ kĩ na hihi kana harĩ o maũndũ tũngĩciria mahanĩkire hĩndĩ ĩno Kristo arakua na ariũke. E, ona ningĩ tũkĩrora kĩũndũ kĩrĩa tũgĩkoretwo tũkĩgerera ta bũrũri e, gũkĩrĩ maũndũ mamwe mamo matoririo hihi Kristo akua na ariũka. Maingĩ mũno maingĩ mũno tondũ agenda ĩrĩa Jesu arĩ nayo rĩ nĩ gũtũkuĩra na nĩgetha arĩa makũmwĩtĩkĩra makagaya muoyo. Na tũririkane ya kiugo kiugĩte the government of this world ĩgakorwo mabegani ciande-inĩ ciake. Na thirikari ya caitani ĩkorwo rungu rwa magũrũ make. Nĩguo nĩguo. Na akĩmĩiga rungu rwa magũrũ maitũ. Okay. Na gĩtũmi kĩnene kĩa Jesu Kristo akue na ndamba ndageithia mũthikĩrĩria Ĩ- ĩ, amba ũmũgeithie. nĩ ageithĩka. Ĩ, na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ mwathani. Na rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ngenaga nĩ kuga ũguo. Ĩ, na andũ maikare marĩ athingu. Rĩu tũcerekagĩra Jesu Kristo nĩ tondũ barothi wiki ĩno nĩyo tũracerekea Friday. Nĩguo tũcerekagĩra nĩ anyitirwo na agĩthiĩ na akĩambwo na agĩcoka agĩkua na akĩriũka mũthenya wa Sunday kĩroko. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ hotani mũnene kũrĩ kanitha. Tondũ Paul augĩte korwo Jesu ndakuire na akĩriũka rĩ, tũtingĩkorwo na kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Koguo hope kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkorwo nĩ tondũ nĩ akuire na akĩriũka. Na ndetagwo life and death, etagwo life and resurrection. Ĩ, tondũ nĩwe kũriũka. Koguo tũracerekea ũhotani mũnene na andũ ona kũrĩ maũndũ maya ma coronavirus, andũ nĩ maririkane ũhonokani ũrĩa twahonokanirio nĩguo nĩ Jesu Kristo. Yes. Na igongona rĩrĩa etĩkĩrire agĩingĩra harĩa hatangĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na agĩtuĩka mehia nĩgetha twamwĩtĩkĩra tũtuĩke andũ athingu. Na no eheririe nginya kĩrumi tondũ arĩ na four main agendas. Mũtharaba-inĩ agenda ciarĩ inya. Ciarĩ cia kũndiru na mehia nĩgetha tũtue andũ athingu. Number 2 agĩtuĩka mũrwaru nĩgetha tũhonage. Agĩcoka agĩtuĩka kĩrumi nĩgetha tũrathimagwo. Na agĩtuĩka mũthĩni nĩgetha tũtonge. Nĩguo. Ĩ, tondũ Paul augaga atĩ Jesu ona arĩ mũtongu atuĩkire mũthĩni nĩgetha andũ arĩa athĩni matonge. Yes. Na to gũtonga tu physically, nĩ gũtonga kĩroho gakoraga twĩna thayũ tondũ baruthi ũndũ wa mbere wa bata mũno nĩ thayũ. Ĩ, thayũ nĩguo wethagwo nĩ thĩ na Jesu akiuga akĩra arutwo ake thayũ ũrĩa ndĩramũhe ona thĩ ndĩkaona. Nĩguo. Ĩ, na Jesu agĩtwo the Prince of Peace. Koguo mũtharaba-inĩ arĩ the Prince, mũthamaki wa thayũ. Nĩwe wambĩtwo mũtharaba-inĩ. Yes. Nĩkĩo tũra celebrate ũndũ ũyũ tũkawĩririkana. Tondũ maũndũ mana Jesu macio nĩ mwarĩhire mũtharaba-inĩ. No he mawĩra mana okire kũhingia gũkũ thĩ. Ũndũ wa mbere okire gũcokia mũndũ kwĩ Ngai. Nĩkĩo akuire. Nĩkĩo tũra celebrate nĩ twacokirio kwĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ Adamu rĩrĩa aingatirwo mũgũnda-inĩ rĩ, Jesu nĩwe wokire gũcokia mũndũ mũgũnda-inĩ. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkua gwake na kũriũka gwake. Akĩtũrĩhĩra thirĩ mũtharaba-inĩ. Thirĩ ũngĩ, ũndũ ũngĩ okire gwĩka, okire kũnina nĩ ngugĩte wĩra wa ngoma. First John, marũa ma Johana wa mbere ithatũ 8b. Okire agĩthũkangia wĩra wa nduma akĩũiga rungu rwa magũrũ make, yani to destroy the work of the devil. So shaitani akĩmũtunya bungũro na akĩnengera kanitha bungũro. Ĩ, nĩkĩo onire mĩrango ya kuzimu yatigirwo nĩ mĩhingũre, ndĩahingirwo. Jesu acitunyana bungũro thikũ ithatũ rĩrĩa athire kwa ngoma. Ndahingire mĩrango ĩyo, nĩaneanire cabi nĩgetha Mathayo 16 verse 18 ĩhinge harĩa augire 19, harĩa augire bungũro nĩ twaneo na hingo cia kwa ngoma itikawĩtiria. Koguo ona coronavirus ndĩngĩtiria nĩ tondũ tũrĩ anengere cabi na twĩna ũhotani mũnene mũno. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa bata okire gwĩka nĩ kũhingia ũrathi ũrĩa warathĩtwo Old Testament. To fulfill the prophecies. Yes. Na maũndũ macio mothe okire agĩka nĩgetha tũkĩkuhĩrĩria Ngai tũcoke kwa Ngai. Nĩkĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũ celebrate. Yes. Ĩ, tondũ nĩguo okire kũgũra thĩ na thakame yake. Thĩinĩ wa Korintho ĩkauga tũgũrĩtwo na thogora. We are bought at a price. Ĩĩ. Rĩu maũndũ macio nĩmo nĩkĩo tũra celebrate. Na nĩ ngoretwo ngĩaria mũno tondũ nĩ tũrakĩhunjĩria online, barũthi. Ĩĩ, rĩu tũrahunjĩria online, hunjagĩria Donum CFF page. Nĩ ngoretwo ngĩmuona mũno. Ngoretwo ngĩbuata nĩ Ĩĩ, nĩ ngoretwo ngĩbuata ona mathaa-inĩ ma mũthenya na ũtukũ, na ngakiuga no wega ũrĩa kũhana. Ĩyo nĩyo kanitha tũtigĩirwo ya social media. Tondũ tũkĩhingĩirwo kanitha, tũgakĩigua no kũrongererwo thikũ tũtigũkiuga ũndũ ĩ. Na andũ makĩethe ahunjia social media nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Tondũ no tũgũkĩhunjia nginya ũhoro wa Good Friday. Tondũ niĩ ndĩramĩanjirie, ndamĩanjirie last week, ũhoro wa 5G. Na no Ndĩraria ũhoro wa 5G cia technology. 5G cia kuma Gethsemane nginya glorification. Jesu uma Gethsemane agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gabatha. Gabatha nĩ gathering, kuma gathering agĩthiĩ Gorogotha, kuma Gorogotha akĩikio garden tomb. Kaburi-inĩ ka garden tomb kwa Joseph wa Arimathea. Akiuma hau agĩthiĩ glorification. Akĩglorify, agĩcoka gwĩ ithe. Icio ciĩtagwo 5Gs. Ciĩtagwo countdown to Calvary. Okay, na nĩ wega mũndũ akĩrũmĩrĩre na kĩgwati atĩ kanitha nĩ ciahingĩtwo, nĩkĩo itahonokire. Ah, no nyende andũ mathikĩrĩrie, maingĩre Donum CFF page, nĩ megũteithia mathiĩ maraiki page ĩyo na magĩthikĩrĩria kĩgoco, nĩ tondũ barũthi nĩ mũragĩtũhe nyĩmbo njega, nyĩmbo horeru cia gũtwĩkĩra kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ, na ũguo Paũlũ augire, korwo Jesu ndakuire na akĩriũka, tũtingĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Rĩu kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ gũtikĩrĩ na gatherings ũguo, ndumo na ndĩa ciothe nĩ igĩkanjĩtwo. No rĩu ta mũkristiano, ona ndĩ kũrĩa mũciĩ hĩndĩ ĩno ya gũkũngũĩra gũkua na kũriũka gwa Kristo, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ah, no njuge ũndũ wa bata mũno, kana ingiuga ũũ, barũthi. Ah, wa mbere, Jesu ndarĩ mwĩhia na he was not to be made perfect. Ndarĩ atuo mũkinyanĩru. We mwenyewe nĩwe warĩ mũkinyanĩru. He was perfect. Rĩu nĩ tũgerie gũkinyanĩra maũndũ-inĩ maitũ. Ĩti ihinda rĩa gũthiĩ kũrehe njohi na kĩ maũndũ maingĩ, mwĩke maũndũ ma waganu. Ĩhĩ, rekei andũ mamenye purpose. Ngwenda o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ete kamũcemanio eyũrie gĩtũmi kĩnene kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Wetagwo mũkristiano nĩkĩ? Tondũ nĩ arũmagĩrĩra Kristo. Kristo ũyũ nĩkĩ ekire? Nĩ ehirie? Nĩ ekire maũndũ moru? Nĩ agire kũrekanĩra? Rĩu maũndũ ta macio ũguo, watara maũndũ ta macio mothe, ah, barũthi, ũgakora Jesu maũndũ marĩa ekire maũndũ mega. Koguo ona ithuĩ nĩ tuoya ũndũ ũcio, we follow his footsteps. Harĩ na ũndũ wa andũ aya magĩtuĩkĩte nĩ mekũrora coronavirus na arĩa already me quarantine. Ndarũthĩrĩria ngona andũ acio no makorwo manyihĩirwo nĩ mwĩhoko. Na ona thigũkũ ya Easter rĩngĩ nĩ kũmĩigua mekũmĩigua, tondũ rĩngĩ mũndũ ndarahota kuma handũ hau arĩ. Ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka gwa Kristo na ũhonio witũ nĩ ũndũ wa andũ acio na arwaru, ũkũmera atĩa? Ah, ngũmera thĩinĩ wa Isaia 53, nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo nĩ tũhonaga. Na Jesu aitire thakame tondũ ndauga nĩ atuĩkire sick nĩgetha tũtuĩke healthy. Na niĩ no njuge metĩkĩre tu, magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, metĩkie Jesu. Nĩma ndawa no iremwo, ona mandagĩtarĩ no maremwo, no Mwathani Jesu Kristo ndangĩremwo. Na angĩkorwo nĩ marathikĩria o harĩa arĩ, nĩ eĩkĩre hinya. Ona acio marĩ na victims, nĩ meĩkĩre hinya, nĩ matige kuona ta makinyĩtwo mũico wao, na matige na meherie kĩũria kĩa "Why me?" or "Why us?" Nĩ kĩĩ gĩtũmi ithuĩ twekĩrwo kĩũndũ gĩkĩ? Niĩ no nyende tu ndĩmarĩrie magĩe na kĩrĩro kwĩ Jesu. Na rĩu tũracerekeo maririkane thakame ya Jesu Kristo nĩyo yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya mũndũ. Nĩguo thĩinĩ wa Hibrania 12 na kwaria maũndũ mega, ĩraria forgiveness, ĩraria healing. Metĩkanĩrie hamwe na mambararie wĩtĩkio. Ningĩ barũthi, no njuge thĩinĩ wa Hebrews chapter 10 verse 38, Ahibirania 10 mũhari wa 38, yugĩte, "Mwenye haki ataishi kwa imani." Nĩ mambararie wĩtĩkio, na no tũramahoera na tũkĩririkanaga arĩa mena ng'aragu, barũthi, arĩa mehingĩire nyũmba, ciana iria itarĩ na ũhoti. Kwanja nginya arĩa mabutĩtwo wĩra, angĩ makarũgamio mawĩra. Na arĩa mabutĩtwo wĩra, kwĩna ihinda iritũ. No tũkũmera ĩkorwo wĩna rwĩmbo rwa "Mwĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ" rĩ, "Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ", rwĩmbo rũu no rũmekĩre hinya mũno. Ĩĩ, niĩ ngĩmahoera Ngai amekĩre hinya. Alright, thank you. Na no ngwenda ona ũkĩtũtongoria mahoya-inĩ, nĩ wega ona andũ acio magĩtuĩkĩte atĩ nĩ megũgĩbutwo wĩra, kũrĩ andũ mena mathĩna matarĩ irio, nĩ wega tũma include mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ amaiguĩre tha, tondũ nowe mwĩhoko witũ. Nĩguo, barũthi. Ĩĩ. Nĩ ngũmahoera. Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria hwainĩ mwega na arathikĩra kĩgoco, na nĩ ndahoera ngoro ĩno ĩinamĩte, mũndũ aroria kĩũria, gũgũthiĩ atĩa? We are expecting the worst. Na niĩ ndatangatha gũtirĩ maũndũ meru moru megwĩkĩka, na ngoro cia cinamĩte na arĩa marona makuĩte ngoro, tuĩka kĩambĩrĩria kĩao. Mwathani Jesu, ndahoya na Thaburi 68 mũhari wa mbere ĩrĩa yugĩte, "Let God arise and enemies be scattered." Ngai wa mbarare thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa mothe mena kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte, nĩgetha na thũ ĩyo kĩng'ũki gĩkĩ aretwo the invisible enemy atuĩke wa kwehera thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ndahoera mĩciĩ, ndahoera atumia, ndahoera athuri, ndahoera ciana, ndahoera ngoro ona thirikari itũ. Mwathani, ũmĩrathime na ũmĩrĩithie. Tarora, Mwathani, kĩrĩgĩrĩro. Tarora, Mwathani, ona waziri rĩrĩa arathiĩ kũriboti ũhoro ena kĩeha mũno, nĩ tondũ kĩrĩ o mũndũ aroria, gũgũthiĩ atĩa? Maumĩrĩra megũkorwo mahana atĩa? O mũthenya no nginya tũgĩe na riboti ĩratũ tũgatuĩka na itua nda nyingĩ. Mwathani, no rĩrĩ, ithuĩ tũkwĩhokete o we Kristo Jesu arĩ we mwĩhoko witũ. Nĩkĩo wambararirio mũtharaba-inĩ, nĩgetha wona twagũcũthĩrĩria Jesu, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩhana ta gĩkuĩte gĩgokĩra rĩngĩ, na tondũ wĩ muoyo na nĩwe kũriũka, tũhe thayũ no tũhorerie bũrũri witũ. Arĩa arwaru mahone, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa magĩe, arĩa maraigua, Mwathani Jesu, nĩ ta magũkua next minute. Ona kwĩ mũndũ maybe ũmũthĩ nĩguo araigua tekwĩita, ũmũthĩ nĩ ũrambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ o thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndahoya thayũ waku na hinya waku thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ twahoya. Amen. Amen, oh Lord. Amen. Thank you mũno, barũthi. Ĩĩ. Eh. Mũndũ ũngĩ na gũgũkinyĩra? Ĩĩ, njĩtagwo mũtungatĩri Gĩtahi kuma CFF Donholm, na namba yakwa ngenda mũndũ ũrenda kũhonoka, tondũ thaa ici andũ nĩ marahonoka mũno na harĩa tũrorete twĩ matukũ ma marigĩrĩrio, na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũrenda kũhonoka, tigana na mahehia, nginyĩra na namba ĩno tũhoe. No ngenda kũingĩra WhatsApp nĩgetha teachings ici gũkinyĩra we wĩ nyũmba, nĩ ũkũingĩra nĩ 0720 920 750, ũkuga ta add me. Tata mĩcokera rĩngĩ nĩ yarengeka. Nĩ ĩrarengeka i? Ĩĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria ndĩramwĩra angĩ, tondũ twĩ nyũmba tũramũhunjĩria twĩ nyũmba rĩ, we mũthikĩrĩria ũngĩenda gũkinyĩra teachings iria ngoragwo ngĩhunjia, he namba ũngĩoya Donholm CFF page, na kana ũnjĩre add me, nguongere kwĩ group njĩtaga kwĩigua kĩroho, nĩ ũgũikĩrio teachings nyingĩ ta 300 cigũteithia. 0720 924 750, nĩ 0720 924 750. Ũcio nĩ Pastor Gĩtahi. Na mũndũ enda kũhonoka ahũrĩre, nĩ kũmũhoera. Alright, thank you mũno, Pastor Gĩtahi. Thank you, Barũthi. Okay, God bless you so much. Tuma na Pastor Gĩtahi thaa 2 na wĩtigairie ndagĩka o 8.